yarĩkĩtie kũhithũkĩra wabici cia thama kaunti-inĩ ya Embu na kũrĩa gũthiĩkana na kũrĩa thiĩte na mbere na kũnyabara mĩhang'o ya ũheani wa passport mwena ũcio. Kũringana na Kindiki nĩ atarĩirie atĩ kũrĩ na passport makiria ya 6,000 rĩrĩ mwena ũcio nĩ rĩtarĩkĩtie na gũkĩrĩ ũguo agathĩ na mbere na kuga atĩ ikĩro itiganĩte na makiria cia ũhũrithia wa passport itikinyanĩire mwena ũcio. Nĩ eranĩire gũtigĩrĩra atĩ ministry yake na makiria wabici yake nĩ anyitanĩra na honge itiganĩte gũtigĩrĩra atĩ macini iria irabatarania na cia gĩkĩro gĩa kĩrĩu cia kũhũrithia passport nĩ cia kũrĩkenyagio kaunti-inĩ ĩyo na makiria wabici-inĩ icio maya mokĩte rĩrĩa thiĩte na mbere na kwambĩka mbara ya ungumania na makiria wabici-inĩ cia thama na kũrĩa ugĩte atĩ andũ arĩa othe megũkorwo makinyitĩkana na mahĩtia maya matigũkorwo makĩrorwo na ritho rĩa tha kuona atĩ nĩ megũtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. For this office, I've just come here without announcing to anybody. The officer in charge, the staff, did not know that I'm coming here. But I had not come here to harass them. I came here to check on them. But also I wanted to check on how far the reforms that we have directed that should take place have cascaded to the regional offices. Because you can clean up the headquarters but still have bottlenecks in the regional offices. The clearance rate is very good. So I'm very happy. We have about 20 immigration officers here, and given the workload here, we have committed to increase that number. Shortly we'll post the 5 new officers here, and in a few months another 5 to bring the total complement for this office to 30 immigration officers. This facility is not looking so good. The space is congested, the building is old and dilapidated. Therefore, we have committed that government will upgrade the facilities for the Embu regional office to make sure that our officers and our staff members serve in a decent place, and also to make sure that members of the public who come here seeking for services find a decent, presentable facility. Wagi wa cioro na makiria thoko-inĩ